Wow, hiukia ngatho cia mwanya mwiroreri witu wa tabarĩra ya taũkĩrwo kĩ mũthenya mwega wa Saturday kĩrĩ tarĩki 21 February tukehoka wi thayo mwiroreri wi haria uratwirorera tugakũnyita ũgeni ni taũkĩmani wa Emmah na ni ndĩtĩkaga kathikei na nĩ thengio mũno no twagũtweterera nginya mũthenya wa ũmũthĩ ĩtĩkĩrai o ta mũtugo tũnyitanĩre rĩngĩ tũtwarithanie hamwe tũthome na tũtaũkĩrwo ũhoro wĩgiĩ biological cells no mũthenya wa ũmũthĩ tũramũthomithia ũhoro wĩgiĩ maitho twaugire kuma last week tũthomithĩtie ũhoro wĩgiĩ maitho na tũgũtwarana nao nginya tũtirithanie ũhoro wĩgiĩ maitho nginya February ĩthire. Thank you. Wow, thank you very much. Koguo mweri mwiroreri tũkoretwo tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ maitho na nĩ tũhutĩtie topic nyingĩ mũno makĩria. Koguo no thiĩ kũrĩa kwa YouTube ya tũnyamũ twĩ muoyo nĩ ũkora topic ĩrĩa tũkoretwo tũgĩkaba tondũ ngwĩraga atĩ rĩrĩa twambĩrĩria topic ya maitho koguo maanisha kwĩna topic ingĩ nyingĩ tukoretwo tugika cikũrĩa mwena wa YouTube. So no gũtũke kũu no ũkorwo ũkĩrora maũndũ macio na tũkoretwo tũkĩũrania nĩkĩ na nĩkĩ na nĩkĩ tũrakorwo tũkiuga atĩ ithuothe tũkahana tũgakorwo tũkĩarĩrĩria ndeto ĩno na nĩgetha maũndũ mothe magakorwo makĩrĩ sawa na no nyende mũno tũkorwo tũkĩgweta nginya tũgĩka shout out nĩ tondũ wa program iria ciothe tũkoretwo tũgĩka. Ta rĩu gwĩ tabarĩra yũkaga ĩno TV ĩtagwo ũria ndagĩtarĩ na nĩ tũkoretwo tũkĩmera kahinda kanene gatagatĩ-inĩ gaitũ na program iyo ya ũria ndagĩtarĩ rĩ nĩ different tondũ ũria ndagĩtarĩ ũcio nĩ ndagĩtarĩ nĩ ndagĩtarĩ wa medical nĩ mũndũ ũhũgĩrĩire angĩkwĩra no ũhũthĩre ndawa ĩno no ithuĩ mentor witũ nĩ ũrĩa ũkoragwo gĩbundithia nĩ mabundithio koguo nĩ ndagĩtarĩ wa kũheana tu theory kĩndũ ĩkĩte uchunguzi na agakahota gũgĩtũrehera on board. Koguo nĩkĩo kwĩna ũtiganu nĩkĩo wonaga ithuĩ tũtirahutia mũno wĩgiĩ symptoms ithuĩ tũkoragwo tũkĩũrania nĩkĩ na nĩkĩ. Koguo kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩnene gitũ gĩa gũkorwo tũgĩbundithania maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩarĩrĩria. Koguo nĩ wega tũgakorwo tũgĩkĩra ribari ũguo. Koguo nĩkĩo tũkwenda tũhote gũkorwo tũkĩra andũ atĩrĩrĩ atĩ ũndũ ũcio tũrakorwo tũkĩwarĩrĩria nĩ ũrĩa ithuĩ tũbatiĩ gũikara mĩtũrĩre itũ ĩrĩa ĩhana. Mĩrimũ ĩno tũmĩ understand tũmĩmenye tũmĩtaũkwo na nĩkĩo tũramĩta taũkĩrwo nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya hihi nĩkĩ gĩthiaga na mbere thĩinĩ wa thero citũ thĩinĩ wa mĩrĩ itũ na nĩkĩo twĩ interested kĩũmbe gĩothe kĩrĩ muoyo nĩ kĩrĩ thero na nĩkĩo twĩ interested itũ mũno makĩria ona ithuĩ enyewe ngĩmenya niĩ ndĩ kĩmani ndĩna thero na no nginya ndĩthaitĩre menye ũrĩa kĩrĩa batiĩ kũrĩa kĩrĩa batiĩ kũnyua na nĩ ĩyo nĩ decision ya mũndũ. Rĩu ndagĩtarĩ no kwĩragwo ũtige by the way no program ĩno tũtikwĩraga tiga ithuĩ tũkũheaga warning tũgakwĩra akorwo hena kĩndũ kĩragũthũkĩra tũgakwĩra nĩ gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ. Ũcio rĩu nĩ twakorwo tũkĩ understand. Ũmũthĩ tũramũrĩka glaucoma na gwĩciria tũkorwo tũkĩarĩrĩria tũkorwo tũkĩrora kĩrĩa gĩko gĩthiĩ na mbere. Ta rĩu thĩinĩ wa program ta ĩno kathikei tũkorwo tũkĩ explain maũndũ megiĩ health na mĩtũrĩre itũ kana ũgima witũ wa mwĩrĩ na njĩra ĩrĩa hũthũ nĩgetha we ũgakorwo ũkĩ understand na mũno tũgakorwo tũgĩ focus nĩkĩ kĩrehaga mũrimũ ũcio nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria na nĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa mĩrĩ itũ nĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩthiĩ na mbere na nĩkĩo mũthĩ tũrakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ glaucoma. It is part of mũrimũ ũrĩa ũkoragwo ũkĩnyita andũ maitho na rĩrĩa tũmũrĩke glaucoma nĩkĩ na tũkĩambĩrĩria rĩ glaucoma tũrauga nĩ mũrimũ kana nĩ tuge nĩ ta gakundi ka mĩrimũ karĩa gacũngagĩrĩria gũthũkanga kwa maitho kana karĩa gathũkagia nerves cia maitho. Koguo rĩrĩa wakorwo nerves ciaku cia maitho citiraruta wĩra specifically optic nerve nĩ kũmaanisha wĩna glaucoma na rĩrĩa ũrona citira connect thĩinĩ wa brains ciaku hau nĩho ũkoraga atĩ nĩ wakorwo wĩ damage na hau no ũte kana no ũte sight ya maitho maku na koguo ũgakora ũgĩte sight ya maitho nĩ kaũndũ gatingĩthondekeka. Wĩna glaucoma nĩ kũmaanisha kaũndũ kau gatingĩthondekeka already sight ya maitho nĩ yora piũ. That's what we call glaucoma. Koguo nĩ kuga atĩ ĩyo optic nerve nĩ ĩkoragwo ĩgĩ-connect maitho na hakiri koguo nĩ ĩratwara communication. That good. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩa glaucoma tondũ glaucoma rĩ ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra atĩa kana ĩkoragwo ĩgĩthugunda na njĩra ĩhana atĩa. Na rĩu thĩinĩ wa maitho kwĩna nĩ gũkorwo na fluid ĩkoragwo very clear mũno ĩkoragwo theru tuge theru ta ice ũrĩa ĩkoragwo ĩhana na fluid ĩno rĩ
ikoragwo igithondekwo ko ni kindu gikoragwo githondekwo na no nginya ikorwo igiflow no nginya ikorwo ikimove thiini wa maitho maku nigetha maitho maku makome very healthy uguo ni kuga tungiaga fluid iyo thiini wa maitho maku iyo ya white uguo ni kuga tugikorwo wina maundu mega taru for example taru aiko fluid ino ri ndirahota guthie ikamove maitho-ini wega ri ura gubataranitie ri koguo no akora kwina pressure nyingi irakorwo ki happen thiini wa maitho na nikio rona ati pressure yo uri rathi ukinganganaga maitho maku no wikorwo iki damage kindu gitagwo optic nerve yes na glaucoma ri ni kaundu kahanikaga kahora gatikoragwo na ihenya ni kindu giukaga kahora koguo ni experience ikuheaga time yes tondu ni ukuona wina tumaundu turacenjia thiini wa maitho maku koguo ni kaundu kara take time gatikoragwo na ruo koguo ni kindu kira happen yes neke tuga ni ura tuga thutha wa hema ni kindu kira happen slowly kahora gitire na ruo gitire na sign o ciothe hatire na ate hena early signs ate he kaundu kaumiraga na ruo ukona ati reke ndengere kwi ndagitari aca ino ndikuheaga sign iyo yothe ikoragwo uthie ugiteaga maitho kahora na mostly yambagia na thiini maitho mana thiini ukambia kuona last time tugire ukagia na gifibrari maitho maku magakorwo matirona wega koguo maitho vision yaku ya na thiini igakorwo nduri na sight ati ndungiona kindu kihanene koguo ni kindu kirathio githukagio kahora gitire na signs gitire na ruo uko tu wow uguo ni kuga atiriri no menye vision ile ingiura ndicokaga ri gutire hindi igacoka kuona gwaku kungihitia kure reke tuge possibility no wage kuona ringi na ndate gutire hindi mundu agicokia taru he mundu ungiuria atiriri kwandu moragia ati diabetes ni rehaga maingi na mirimu ni rahutania na maitho na no twende kumenya murimu wa cukari to diabetes ni murimu wa cukari ri irakosia ati glaucoma ino iranyitana atia na nerve iria cioma maitho-ini cigatwara thiini wa brain no ikorwo ikidamage kindu gitagwo small blood vessels kana mikiha yaku thiini wa maitho maku na no ikorwo mikiha ni yahingana no ikorwo ikiblock flow ya fluid yo toko tukiaria na toga fluid yo ni iteithagiriria muno thiini wa maitho koguo ni kumaanisha atiriri fluid ino ri fluid na kondo magiuria ati by the way fluid ino drain atia thira atia number 1 pressure iria ikiritwo thiini iria iturikite no irehe kana ringi optic nerve igikorwo damage kana ithukangie koguo no akiona undu ucio no ukorwo githi na mbere ati fluid ino no ikorwo ikidrain thiini wa maitho maku tondu pressure ikorwo maitho-ini maku kora glaucoma hau ni ukorwo ikidevelop ndugwiciria ni wega nike turakigutiriria topic ici ciothe nigetha andu makorwo makimenya tondu andu meciragia thina wa maitho ni umwe na nikio mweri wothe mwiroreri turakoretwo tuki explain mirimu yothe kiria gikonanitie na maitho tondu andu meciragia muri uria we warora maitho maku niguo ni ndarwara it's so different na nikio turathi tukihutagia mirimu mingi cirahutia sector imwe nigetha wakorwo ki understand hihi niki ko ithi na mbere tugi conclude number 1 tuga glaucoma ni very dangerous tondu menye ni very silent nyamu yo ni nyamu ya kuria ikahora na no wakigwo gutingina na ruo raigwa na oria irathi igikwagira kahora tondu wakigwa ruo uguo niguo athi na mbere vision drone wega irathi na wonaga haraihu abi kuona hakuhi yaka yokete drone riu rona gifi ria mwisho ni gufishiko gafishika koguo ni wega tuthingate undu uyu ni wega andu guthie mathibitari na guthie kororwo especially aria mohigireirie maitho ugathie ukamurikwo ukathuthurio nigetha gwakionekana ati maundu maku mahana atia na maitho maku mahana atia koguo gwiciria andu matige kuhuthiriria tumundu turia tuka gwiciria tumundu turia tunini andu mahuthagiriria ni tutuka tugaciara kindu kinene na nikio turuga atiri ni wega guthoma science nigetha ukamenya ati biology no turakorwo tugithomithia theory ino ugi u turamunengera ti ugi wa gukwira ati ni uhuthire dawa ino nigetha maitho maku matige kurira ithu turakwira causes to no thie thibitari wiro ina glaucoma ukarigo glaucoma ni ndu riu nikio turathi na mbere gukuhutiria o sector to for example tadu goko ni Saturday ukite kathikeire ni tukorwo twina bado topic ingi na negwiciria mwirori iyo niyo tugakorwo tukirikiriria nayo na tugakorwo tukimurika kindu gitagwo glaucoma
turakoma tugakorwo tukimimurika koguo ni wega wari wero kaundu ni wega ugaturagia kiuria giothe no ngikero no wende topic ringi ya andu aria ringi ya brains ringi ya nda ringi ya ngothi you can tell us nigetha tukahota tugikava na ugagitira specifically urenda tugufundithia nigetha ukorwo gitaũkwo makiria na nikio turanagia niki na niki na ndona tatwarikia kathikei na tucamanie muthenya ucio ungi wa Saturday metikire turikiririe na glaucoma nigetha tuthie na mbere na kumerethera nigetha tukirikia topic ino ya maitho o mundu akorwo ohigireire ona kono kauge kanini na kindu kingi wina kiuria ndugetigire kuria tondu ni turi na mutaramu Grace uria twamwirire ohigireire hari uthomi wa PhD koguo ni akuhota gucokia ciuria ciaku right koguo mundu no athii kuria comment section ya tunye mutwe muoyo tondu ndimeraga ungithi go comment kwa ugi media no ciurire no ri ungithi gwa tunye mutwe muoyo specific ni ukorwo ugicokerio na njira ya naihenya nigetha nawe ukorwo gitaũkwo hamwe na uria turataũkĩrwo na ithuĩ ngatho cia mwanya nie njĩtagwo Kimani wa Emmah na nie ngetwo KBK shout out ni kuri followers all the my silent followers maigue me very highly appreciated na metikire tunyitanagire na ona kwa matiri aragia atire na thina no na gutuma kai emoji tugire ni gabata na ona ni ngutuma shout out tondu he hindi turari kuria kwa mundu gwitwo Kariuki wa Comfort Homes ni atwire ni atwirораgira na turakora andu aingi muno aria magitwirораgira ngina Shukra wa Nairobi Neri Digital akina Mumbis Nyarari ya Murang'a au watu wote they do watch us tugacokia ngatho cia mwanya muno makiria na tugakiuga ni wega ona we hau ugatushira no ga comment akina Jessica Wangari Paulo ndigwicire he mundu ngidiganirwo ona tutiranegete kuona na andu angi kathano muthenya ucio ndatumiro ngeithi icio na ni ndacikinya thiini wa tabandera ya taũkĩrwo ugo mwiroreri wakwa ngatho cia mwanya ona be shout out we tutana kugweta next time ana no twandikira hari inbox apo nya mutu mwe tukamenya ni tuthikagira nigetha tugagutambura ngatho cia mwanya igei na weekend njega bye muthenya wa Saturday tunacemania